Kilomita 3 kuma taũni-inĩ ya Narok nĩ thukuru wa secondary wa andũ agima wa Nakase ũrĩa thutha wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2021 magumanĩte gũkũ gũkũngũĩra bamwe. Semania na Susan Gacero mũrutwo ũrĩa ũratongoretie na grade ya B no ona arĩ na ũkũrũ wa miaka 48 na nyina wa ciana 3 wĩnyibia wake no tũrĩa wa mũrutwo agĩtũtarĩria itua rĩa kũingĩra thukuru ona arĩ mũkũrũ. Ndaingĩrire cukuru yo 2019 na nĩ thutha wa gũkorwo ndĩ mũrwaru. Ndarucire mũthuri wakwa 2017 ngĩkorwo ndĩ depressed miaka ta 2 ũguo. Rĩu ndathi counseling ngĩrwo no njĩkire ũndũ ũrĩa nyendete. Na ndarora thĩinĩ wa list ya maũndũ marĩa ndendete ũmwe warĩ gũthoma. Ndarĩkĩtie cukuru 2003 ngĩcokera 2004 na ndiaunire wa gũthomithia. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire njethe ũndũ nyendete ndaririkanire cukuru na nĩguo ndokire gũkũ na ngĩjoin Form 1. Ona gũtuĩka rũkoretwo rũgendo rũritũ rwa kũiganania bamĩrĩ na mathomo, Gacero augĩte andũ ma bamĩrĩ na ciana ciake nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makoretwo makĩmũmĩrĩria na kũmũbe binya rũgendo-inĩ rũrũ. Tũracindanaga na kairĩtu gakwa gĩa Form 3. Rĩu ndoka na result gakanyonia ciako na nĩ ngakonia ciako na tũgateithania mũno. Thukuru ũyũ ũrĩa ũgomanĩtie andũ na itũmi mwanya mwanya iria ciatũmire matige thukuru kũrĩa mathomagĩra. Kennedy Njogo na thutha wa kũingatwo kũrĩa athomagĩra nĩ ũndũ wa ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia kĩgeranio-inĩ aranyitire grade ya C+, akiuga thukuru ũyũ ũmũgarũrĩte to mathomo-inĩ no nĩ nginya mwĩcirĩrie. Gũkũ rĩrĩa ndokire nĩ ndateithĩkire ndiaingatirwo na ngĩteithio mũno nĩ arimũ akwa. Harĩa ndatuĩkire nĩ ta ndiathire rehab ndokire gũkũ magĩndeithia biũ na nginya ngĩgĩa ũũgĩ wa mũtũrĩre wa mbere. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ augĩte marĩ na mũigana wa arutwo 50 na maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021 nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mabĩaga mũrutwo mweke ũngĩ. We have the adults here, we also have young people that have dropped out of school. And in many occasions they may not have had opportunities to continue with education again, and so we give them the second opportunity here in Nakase. Thengia na arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ, Moses Maja mũrutwo wa tene thukuru-inĩ ũyũ augĩte acokire kĩrathi gĩa Form 2 arĩ na ciana 5 na thutha wa kũrĩkia Form 4 rĩu arathomera ũrutani university-inĩ ya Masai Mara. So nikatimiza ile ndoto yangu juu nilikuwa ninapenda masomo. Baada ya kufanya nikapita nikajiunga na Masai Mara University. Wanafunzi wetu wale ambao ni wanafunzi wazima, kitu ambacho kinatufurahisha na kinatia moyo sana ni kwamba watu ambao kwanza wanajua ile kitu ambao wanafanya na ile kitu ambao wanataka. Ingĩenda ku encourage mũndũ uruzete mũthuri kana spouse ndemere there is hope na ona mũte wa temo nĩ ũthundukaga rĩngĩ na maisha no maritũhe na no ũtigwo wĩwika wage njĩra no wĩte kamũcamanio wĩre atĩ ũcio nĩ gũthia athii na wendo kũmũgũta tondũ nĩ athii atĩ nawe umume thutha wamue kũrũgamĩrĩra mũciĩ waku, wamue kũrũgamĩrĩra ciana ciaku. You be the best that you can be to your children. Thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ na miaka 14 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio nĩguo ũratongoretie gwĩka wega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. They had an unprecedented visitor in the name of